Kuraihurite mwago mama mukawa-ini wa Sportman's Arms town-ini ya Nanyuki, mashabiki ya ceceni ya iNooro TV kuma kundu na kundu makiamukira mwaka mweru wa 2020. Omundu aragia mweke wa kuingira kiharo na guthia rwimbo na gikeno gia gukinyaniria mwaka mweru. Maracanja muriru na nyimbo ni aini matiganite na maragia na mweke wa gucemania na amemeriki ya ceceni ya iNooro TV. Cokia thutha uguo, cokia thutha. Rehe. Hiyo ni yako. Oya guku kungi. Era mwaka wa 2019 bye bye. Bye bye. Na kuogo Nairobi kanitha-ini wa House of Hope Kayole ni kuma shabiki ya iNooro FM marekinyitie kugoca watheru na gucokia ngatho makiamukagira na gukunguira mwaka mweru. Oho ni maromire na mahoya magicokia ngatho kwi nyene ni tondu wa kumatirithia mwaka ucio urainekiririe mena mwihoko wa gukinyaniria matanya mwaka uyu mweru. Na riria cirehandire thaa thita cia utuku mashabiki maranyita mwaka mweru ugeni na mararathukia baruti iri ta njira imwe ya gukunguira mwaka mweru. Mashabiki ni marerirwo guthie na mbere na kwamukira miago itiganite kuma ceceni ici iria cie rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Kenete muno ni tondu wa andu kwiyumiria tukamacokeria ngatho na tukamera mathie na mbere na gututhikiriria na tuthie na mbere na kurumia ndugu itu na mathikiriria itu. Koguo ni ngatho cia mwanya muno handu-ini hakwa o undu mwe na mucie wotugine otana iNooro FM ni ngwenda kumwendithiria mwaka mweru wa 2020. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Biu wa Wambu.